Good, thank you muno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti na Benjamin Wangari wa Inoro FM. Ngamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ihinda rĩa ciumia 2. Rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji ararĩ rũtha. Njoroge nĩ agacoka mũthenya wa Jumatatũ, Ngai wona atũkinyĩria. Magathĩti nĩ twarĩkia namo, rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa kũigithia. Ũyũ arĩ ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ kambuni ya Silver Seed Properties. Thĩinĩ wa studio twĩna director Samuel Mbũgua, nĩoka nĩgetha atwĩre nĩkũ kwega tũngĩhithia indo citũ. Bwana Mbũgua, geithĩka rũcinĩ na karibu sana gũkũ kwa Inoro TV. Asante sana, Kamau. Kwerwo atia kuma kwerĩgana? Nĩ kwega, ũtirĩ na ũru. Na niĩ ndĩrĩ na ũru. Nĩguo. Na kambuni ya Silver Seed nĩ andũ mangeithi. Ngeithi, ngeithie mwĩroreri. Na ona ũrĩa aratũthikĩrĩria no amenya gũkĩrĩ mekagĩra TV makĩruta mawĩra mao. Nĩguo. Na tũtikĩrĩ na ũru. Othe nĩ aitũ, nĩ wega ũguo. Ĩngũrie Mbũgua rĩ, Silver Seed Properties mũkoretwo kuo kwa ihinda rĩigana atĩa? Silver Seed Properties tũkoretwo kuo gwa kahinda ka mĩaka 5, and August ĩno ĩrahĩtũkire nĩ tũra celebrate our fifth anniversary. Koguo nĩ kuga nĩ tũratonyire mwaka witũ wa gatandatũ. Koguo tũkoretwo wĩ kĩrĩa biacara-inĩ ya thũgũrĩ kahinda ka mĩaka 5, na rĩu tũtirakĩanjiria thabarĩ ya wa gatandatũ. He maũndũ ũngiuga mwĩrahĩire kwa mĩaka ĩyo 5, project motete kwambĩrĩria ikarĩka, wacokia maitho na thutha, handũ ũthiaga wendirie mũgũnda ũkaigua ngoro wega? Ta rĩu wa mbere he project twendetie Matu. Ĩ project itũ ya gatatũ, tũmĩtaga Johari Prince. Na project ĩyo ĩ, ũngĩrora wega, andũ arĩa magũrire kũu nĩ andũ marĩ na bata, tondũ ũngĩtonya no uge nĩ ta gated, no uge nĩ andũ moki nĩ tarĩ manyũmba twakĩte tũgĩka atĩa, tũkĩendia. Nĩ broti nini mũno citarĩ njake. Koguo ingĩrora thabarĩ ĩyo ĩ, nĩ tũhotete gwĩka project makĩria ma 65 complete projects. Na ngiuga nĩ complete, nĩ kuga nĩ project twĩkĩte tũkaheana title na ene magakorwo atĩ mũgũnda ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ nao twĩkĩte atĩa, tũtigĩtwo. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wagweta title, na title nĩ document ya bata mũno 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 harĩ ownership ya mũgũnda. Ingĩũka gwa Silver Seed Properties ngũre broti ũmũthĩ, niĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ngũruta na inyuĩ nĩ wĩra ũrĩkũ mũkũruta nĩgetha ngĩe na title, na ĩkue ihinda rĩigana atĩa? Okay, process ya title gwa kambuni ya Silver Seed kana ya ũgũri wa Silver Seed, wa mbere kambuni ĩkoragwo ĩkĩte kĩndũ twĩtaga due diligence, nĩ kũmenya mũgũnda kana ũrĩa tũragũra kuma kũrĩ we, kana mũgũnda ũcio nĩ wake, kana hau ũrĩ ũguo mabu ĩrauga nĩguo. Tũgacoka tũkarĩkia mwena witũ. Kumania na hau ĩ, tuoka nĩ kwenderia customer itũ ĩ, he process tũbuataga. Ya mbere nĩ customer gũka kuona mũgũnda. Wa kerĩ nĩ kũmuonia documentation, that is the mother title ya mũgũnda ũrĩkũ. Ũcio. Ũcio. Angĩenda gwĩka search, nĩ tũmateithagia ũhoro ũhoro-inĩ wa kĩ wa gwĩka search, na no tũkoragwo na ĩrĩa tũkoragwo twĩkĩte wabici. Koguo angĩigua nĩ ekũiganĩra na ĩyo ĩ, nĩ wega. Maita maingĩ nĩ twagaga gũkorwo tũrutĩte title individual nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩnini, tondũ ũmũthĩ ithe ũmũthĩ ndirĩ haha na nĩ ndanĩrĩra. Koguo ũrĩa ũkũhũra thimũ ĩ, chances are ndimũĩ. Koguo ĩ, atangĩũka nĩguo hote kũmũmenya na agũre ĩ, hĩndĩ ĩyo noguo ingĩhota gwĩka atĩa, kũmũrutĩra title. No nĩ tũgĩkoragwo tũthiĩte process-inĩ tũgacorithia kĩndũ gĩtagwo mutation, atĩ ũngĩũka wathura namba ĩno ĩ, tũtiĩkaga kĩndũ gĩtagwo ballot. Koguo wathura haha, harĩa wathura naho geka atĩa? Naho Naho ĩkoimĩra ho. Kumania na hau ĩ, ũngĩkena wĩkĩre deposit ĩ, kana uge ũkũrĩha tũiguithanie njĩra ya marĩhi ĩ, ĩrĩa tũkoragwo twĩ very flexible nayo, twĩ njĩra njega mũno ya flexible ya marĩhi. Na gũkĩrĩ mũndũ ũkaga kuga, "Niĩ ndĩna mbia ciothe ĩ, reke njĩkĩre ciothe, ndahota gũthiĩ njĩke atĩa, ndĩcitũmĩre." Ũngĩkĩra mbia ĩ, he kĩndũ tũcainaga gĩtagwo offer letter. He mũndũ ũkaga kuga, "Ndĩna 2000 ĩ, kana ndĩna 10,000 ĩ," na tondũ nĩ Saturday gũtirĩ bengi hingũre ĩ, tuonana mande, tũmaheaga kĩndũ gĩtagwo offer letter. Offer letter nĩ ya kuonania for a certain duration of time, tũkoragwo tũmĩheanĩte ya thikũ 14, broti ĩyo tũtingĩmĩendia ũtangĩtwĩra otherwise. Kumania na hau ĩ, ũngĩũka wĩ commit ũkinye deposit ĩrĩa twarĩtie kana wĩkĩre mbia ciothe, nĩ tũcainaga kĩndũ gĩtagwo sales agreement, ĩrĩa ithuĩ tũcainaga na tũkahe customer witũ eke atĩa? Acaine. Copy yake. Agathiĩ na copy yake, tũgatigwo na itũ. Kumania na hau, he mĩgũnda nĩ ĩkoragwo ĩ tofauti. Nĩ ũkoraga ta rĩu ũmũthĩ ngwarĩrĩria ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩ. Mũgũnda ũcio he ũmwe ũretwo Precious 4, wa happenire gũkorwo nyitanĩte na wĩho twetaga Precious 1. Koguo mwene agĩtuongerera kĩ. Ici rĩu tũkĩruta title cia Precious 1, ona cia Precious 4 cireka atĩa? Cikaumĩra ho. Koguo ĩ, mũndũ ũngĩũka kũigithia na nĩtũtigĩtie broti cigana ona mũgũnda-inĩ ũcio ĩ, wĩna title ready. Haya, rĩu ĩyo nĩ scenario number one. He scenario number two ĩrĩa title ĩ ready, ĩ rĩtwa-inĩ rĩa kambuni, twetereire tũkinye a certain percentage ya wendia nĩguo tũhote gũkorwo tũgĩcigarũra. Oh. Ũguo rĩu niĩ mũka wona ndacaina agreement, ngĩcaina agreement ndĩmũrehere ibandĩ ciakwa. Ĩ, ũtũrehere kĩbandĩ, nĩ tuoyaga kabica, na thikũ ici nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo kuoya details cia next of kin, tondũ no menya maũndũ nĩ maingĩ, mũndũ nĩ arathiĩ agoka agatiga igithio indo ciake kumania na hau ũgeka atĩa? Mũndũ agathonga. Agathonga, ũkamwaga, ũgakorwo rĩu wĩna indo ciake na ndũramenya kũrĩa ũngĩmũruta. Nĩ tũretia details cia next of kin, which is very important. Na nĩ twadvocataga mũndũ ũngĩũka wone no amenya project nĩguo tarĩu twĩkĩte project 65 iria tũrĩkĩtie, no hakorwo he haritũ ithuĩ gũgacoka gũkuonia nona ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ project icio nĩ iraingĩha. Nĩ twadvocataga wagũra na waheo title yaku, ũke wĩke kĩndũ gĩtagwo demarcation, no ũhande mĩtĩ, no ũhande karũgiri. Ũmenye haku. Ũmenye haku. Wĩkĩre itoka. Ĩ, wĩkĩre itoka. Rĩu rĩ, twarĩkia ũguo rĩ, njeterere thikũ cigana nĩgetha title yume na rĩtwa rĩakwa rĩu? Maita maingĩ tũheanaga thikũ 90. 90 days. Rĩmwe modalities nĩ ithiaga cigacenjia, tũgakinya nginya mĩeri 6, but on special cases, na nĩ tũhũragĩra customer ene mĩgũnda ĩyo thimũ, tũkamera title ici cianyu ciahota gũcererwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. Gĩkĩ na gĩkĩ. Gĩkĩ na gĩkĩ. Namba cianyu cia thimũ, Silver Seed Properties, nĩ irĩkũ? Namba ya thimũ nĩ 0711 082 223. Ndĩmĩcokere? Ĩ, cokera. 0711 082 223. Good. Samuel Mbogua, nĩ waigua ũhoro wa flexible payment. Twĩre flexible payment nĩ atĩa, ũgĩtũtwaraga rĩu kũrĩa Matu. Flexible payment tugaga atĩrĩrĩ, gwĩ kambuni ya Silver Seed na tũkoragwo tũnyitĩrĩire mũrĩmi mũnini, na kũnyitĩrĩra mũrĩmi mũnini nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũngĩũka ĩ, regardless wĩra ũrĩa ũraruta ĩ, nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo tailor making. Tailor ithe ti bundi wa gũtuma nguo. Ũngĩthiĩ tongana na mũndũ ũtangĩona nguo nduka ĩ, ithe tiguo gĩthimo athimagwo, so we tailor make. He process ĩrĩa tũrĩhaga nayo, tũkauga tarĩu for example, ngũkũhe example na mũgũnda tũrendia wa Baraka Gardens Phase 5, tũrawendia 285,000, but today we have a very good offer, tũrawendia na 220,000. Ĩyo nĩ offer tũraheana ũmũthĩ. Tũkuga atĩrĩrĩ, he customer gũke yariũgia atĩrĩrĩ, mũretia mbia ciothe, mũretia deposit ya 100,000, no niĩ ndĩna deposit ya 50 na no nyonage ciringi 1,000 o mũthenya, ta customer twĩrĩgĩte gũkorwo nake wa harĩa wĩtĩirie, ũthiaga na boda boda, okire akĩona no rĩu ndatuĩkire intimidated nĩ andũ arĩa maragũra ciothe na kĩ, akĩnjĩra niĩ nguona gĩkĩ na gĩkĩ na ndĩrĩhotaga gwĩkĩra ciringi 800 o mũthenya. Koguo nĩ tũhotaga gũkorwo na tũrorete ũhoro wa marĩhi na njĩra ciothe. Nĩguo. Mũndũ wĩna cio ciothe, Mũndũ mũndũ wĩna wĩna cio ciothe. nuthu, mũndũ wĩna cio mũthenya. Mũndũ wĩna cio Andũ acio othe mũthenya. nĩ mũmamũkĩraga wega kwa Silver Seed Properties. Na he product tũrenda gũka nayo, ngwĩciria tũgũkorwo tũkĩmĩ launch next tũgĩũka, ĩrĩa ndũranidi gwĩkĩra deposit, ũranidi kuga nĩ ndĩrĩonaga 10,000 o mweri kana o wiki, ũrĩa ũrĩcionaga, tũkamĩhe ĩtagwo prolonged payment plan. Good. Matu na nĩ ndĩũka Matu maya, tondũ rĩrĩ, andũ aingĩ manjĩraga Matu, Matu. Matu othe, Matu, Matu. Na rĩu thĩna ũrĩa wĩho gũtigũgĩthira ũrĩa o haha ũkĩmĩiguaga. Ndikũmaĩrĩria rĩngĩ. Ndũkũmaĩrĩria. Matu ĩno nĩ ĩgathĩrĩirio mũno. Nĩ ĩgathĩrĩirio mũno, nĩ kũndũ kwega, na ta rĩu ona mweri 28 twĩna kĩndũ twĩtaga mega site visit. Gũtirĩ ũndũ mũnene ũhanĩkaga mega site visit, no harĩa tũgeragia gũcokanĩrĩria andũ marĩ aingĩ, magekĩra na ũrugarĩ, tũgeka atĩa? Na mũgathiĩ hamwe. Tũgathiĩ hamwe. Koguo hĩndĩ ĩyo no ngwarike, no ũke tũthiĩ. Nĩguo. Rĩu Matu, mũragwĩta atĩa? Nĩ mũrendia atĩa? Nĩ ta rĩu tũhe ũhoro ũcio wothe, Mbũgua. Haya, kuma wa mbere ngwanjia, no nyende kwanjia na wabici itũ harĩa ĩrĩ itanakinya Matu. Twĩna wabici igĩrĩ. Head office ĩ Thika, nyũmba twĩtaga Thika Bazaar, second floor, na twĩna wabici ĩngĩ mwena wa Bypass, harĩa twĩtaga Green Spot Towers. Wabici icio cierĩ, thabarĩ itũ ya gũthiĩ Matu yanjagĩrĩria hau, in either of the offices, kũringana na harĩa hagũkuhĩrĩirie. Kuma Thika nginya Matu tũkũheaga kilomita 48 nginya Matu taũni. Kuma Matu taũni, tũhĩtũkaga Matu taũni kĩndũ na kilomita ta 3, tũkanyita Kivandini Masinga bypass. Mũgũnda ũyũ tũraria ũhoro waguo wa Baraka Phase 5 ĩ, Wĩ kĩndũ mita 300 kuma Kivandini Masinga bypass. Koguo na wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrahota kuona, nĩ ũrona ngari. Nĩ handũ ona o wacuka ndũranina ndagĩka 5 gũkinya mũgũnda. Ũkũmenya atĩa nĩ gwitũ? Mĩgũnda ĩyo itũ yothe tũkoragwo tũirigĩte marangi maitũ, ngwĩciria makoragwo me ma blue na yellow na white. Na ithuĩ nĩ tũkuona video icio. Nĩ tũkuona video harĩa, nĩ tũkuona video haha TV-inĩ. Mĩgũnda ĩyo ĩ tũkoragwo tũirigĩte na post cikahakwo rangi cihana atĩa, cihana ũguo. Atĩ rangi wa yellow na blue, yellow na blue na white. Na white. Na white. Ũcio nĩcio rangi wa Silver Seed Properties. Ũcio nĩguo rangi wa Silver Seed. Na nĩwe Silver Seed nĩ kuga seed nĩ mbegũ. Seed nĩ mbegũ. Na silver ithe ndĩrakĩmenya nĩ ihiga rĩa goro. Nĩguo. Aya, ehe. Thiĩ na mbere na gũtũhe cia matu. Haya, mĩgũnda ĩyo ĩ mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda mwega. Wa mbere nĩ tũkoragwo twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo bush clearing, ũgathera, tũgacoka tũgatema bara na tũkahanda bacons. Nĩ kuga atĩa? Wahanda bacons ĩ, mabu ĩrĩa ngũkuonia kana mutation ĩrĩa ũgũka wabici nguonie ĩ, kĩa kĩu gĩaku ĩ, wathiĩ wagĩthura namba ĩyo ũkũmĩkora ha? Hau. Hau mũgũnda. Mĩgũnda ĩyo nĩ mĩgũnda ĩna tĩri mũtune, koguo no ũrĩme. Then the best thing nĩ atĩ mĩgũnda ĩyo nĩ ya red soil na nĩ virgin. Koguo kũu nĩ mũgũnda ũtarĩ warĩmwo, ndũranindi thumu. Maĩ matirĩ kũnene, twĩna maĩ hau mũgũnda-inĩ. Tũrĩ ona thitima. Na nĩ kũndũ kwega, nĩ gwake. Ona actually ta rĩu hau mũgũnda-inĩ ũcio he mũndũ ũragũrire na nĩaranjirie gwaka, hena nyũmba ĩrakwo. Tũngĩthiĩ thaa ici hena nyũmba nene mũno yakĩtwo hau. Koguo material cia mĩako itirĩ kũraihu cirĩ o kũu Material ũguo, cia eh? mwako, kwanja kĩndũ ta mũthanga ĩ, tondũ he karũĩ ũgũkĩringa ĩ, mũthanga no kũruta hau. No kũruta o hau. Na kwĩna maica, Na ti kũndũ mũndũ egwĩkora kwĩna maica ika. Ta rĩu kumania na hau hena mũkawa wĩtagwo Msingini Resort, wĩ kĩndũ kilomita 2 kuma hau. Kwĩna mathukuru. Nĩ kũndũ ndigwĩciria nĩ kũndũ onawe ũngĩthiĩ ũngĩaga gũikara, tondũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Security guaranteed, Masinga police station ĩ hau. Ũngĩcoka mwena ũyũ ũngĩ matu kwĩnayo borithi. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ kũndũ kũu. Haya, tũririkanie wanjĩra nĩ size mũthimaga 50 by 100? Tũthimaga 50 by 100. Tukendia na ciri, tũrendia na 285, but we have an offer of 220. Mũndũ agatwĩkĩrĩra kĩrĩa 100,000 deposit. No hau ngacokera ngauga mũndũ ndagetigĩre, no oke kĩrĩa wĩna kĩo ĩ, ũke tũikare thĩ na twarie, tũtikwaga gũtwara na thabarĩ. Haya, 220,000, warenga ngiri 65. Ndarenga ngiri 65, nĩ ofa. Na gĩtũmi kĩa kũheana ofa ĩyo ĩ, mũgũnda ũcio tũtigĩtie broti kĩndũ 40 out of broti hakuhĩ 100, koguo tũngĩona andũ 40 ĩ, nĩ twahinga mũgũnda ũrĩkũ? Mũno mwahinga mũgũnda ũcio. Neighborhood ĩhana atĩa? Neighborhood nĩ njega. Na neighbors nĩ mũmeraga mwĩna mũgũnda haha mũrendia? Ona nĩ makoragwo moĩ, tondũ ona maita maingĩ ta rĩu tũgĩthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo bush clearing ĩ, na kũheana mawĩra ĩ, maita maingĩ tũti-importaga rĩmba, kũ-import rĩmba Mũrutaga nĩ andũ kuma na kũ? rĩmba na gũkũ Thĩka kana na Nairobi. Tũthiaga kũruta wĩra na andũ arĩkũ? Acio Na andũ arĩa kũu. mekũ. Na no nyende gũcokera namba ya thimũ, nĩ ndĩrona andũ makĩũria. 0711 082 223. 0711082223, namba ya thimũ ya Silver Seed Properties. Na mũndũ akĩhũra ĩ, nĩ egũkorwo agĩteithĩka mwena ũcio ũngĩ. Twĩna timu nene mũno, koguo wahũra nĩ ũkũhundumiĩrwo. Haya, ĩyo yuma matu matu, he mũgũnda ũngĩ? O hau after hau mũgũnda ũcio tũrendia hena ũngĩ, no ũcio wĩ about 800 meters kuma barabara. Ũcio naguo tũrawendagia na 200,000, tũraũheana na ciringi 180,000. Na mũgũnda ũyũ nĩguo tugire atĩrĩrĩ, mwĩroreri, ũyũ nĩguo tugire wĩna title ready, koguo ũyũ ũngĩũka ĩ, no gũcaina transfer na twĩke atĩa, na tũrĩkie. No gũcenĩrwo transfer. No gũcen- Ũhoro ũcio ũthire. Na ũcio naguo nĩguo mũrendia atĩa, tondũ ũrĩa ũngĩ nĩguo twatinia ngiri 65? Ũyũ tũrendia 180,000. 180,000. Na he kaũndũ ngwenda mwĩroreri anũti. Mĩgũnda ĩno yerĩ ndĩrĩ na any other hidden cost. Hidden cost nĩ kuga atĩrĩrĩ, no wacaina agreement, ũngĩkagĩra title nĩ ngakwĩra kwĩna agreement fee kana kwĩna title fee. Tũtirĩ na any hidden cost, koguo mũgũnda ũcio we warĩkia kũrĩha mbia icio nĩ weka atĩa? Nĩ watuĩka waku. Na ũndũ ũcio nĩ mwandĩke thĩinĩ wa agreement atĩ hatirĩ na Nĩ harĩ, nĩ handĩkĩtwo hatirĩ na any hidden cost. Koguo wacaina ĩ, na nĩ nyendaga mwĩroreri oka kana mũgũri kana mũigithia agathoma agreement ĩyo wega. Tondũ nĩ tũthiaga tũkagĩa cases, ũkaigua mũndũ ndanathoma wega, maũndũ makumĩra gatagatĩ-inĩ, na nĩwamenya nĩ wĩra sensitive mũno. Nĩ twendaga mũndũ agathoma, harĩa atananyita kuga eretherwo, harĩa angĩenda tũcenjie kamũira amĩandĩke amĩcainĩte ekĩrĩte Hagacenjia. kĩara ĩ, tũgacenjia. Tondũ nĩ tailor made. Ĩ, nĩ tailor made. Ĩni. Hidden costs, ũru wacio ũkorwo ũrĩ ũrĩkũ? Ũngĩaga kwĩra customer waku ũhoro wa hidden cost, acoke gũtuĩke nĩ wakinya nĩ agĩra title, ithe ndĩrona nĩ mũkũgucania, tondũ he maũndũ ũtamwĩrire, wacoka wanjia akora nĩ kũmwĩra gwĩkĩrĩire. Atĩ rehe ngiri 20 cia title. Ĩ, na nĩwamenya rehe thaa ici, ngiri ĩ, na nĩwamenya economy itũ harĩa ĩgĩtũkinyĩtie thaa ici, rĩu mũndũ nĩ ararora ciringi yake wega mũno. Kũrĩa kwa Silver Seed Properties nĩ a mũno mokaga kũria ũhoro wa mĩgũnda? Ah, nguga nĩ andũ othe, nguga nĩ andũ othe, tondũ tũkoragwo na mĩgũnda yo ĩrĩnjĩire mbia ciothe kuma, no maita maingĩ twendagia kuma mirioni gũcoka na thĩ. Nĩ twendagia kũndũ ta Thika Sarama, twendagia kũndũ ta Makutano ya Sagana, juzi juzi nawe tũrarĩ na Ikuru, nĩ tũraumire kũu, rĩu tũracoka na gũkũ. Rĩu matu nĩ ĩkoragwo ĩ constant mwena witũ. Na ndĩramenya next nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ Malindi na tũcoke Sarama. Koguo ĩ, tũkoragwo tũnyitĩte, wa mbere tũnyitaga mũrĩmi mũnini, no na mũndũ ũrĩa ũrona kĩndũ gĩake kĩnene, ithe ndũrona tũtikoragwo tũmũhingĩrĩirie, koguo tũtikoragwo na limit. Nĩguo, tondũ ũngĩrora bei ĩno ya bei yanyu rĩ, ti njũru. Ti njũru. Ti njũru. Bei itũ nĩ ndore. Nĩ mũrendia nĩ mũbacĩrĩire. Ona ũngĩrora market-inĩ, ngwĩciria bei itũ nĩ tũmĩrorete. Kwĩna andũ marandĩkwo wĩra. Ah, rĩngĩ mũndũ nĩ hĩndĩ arandĩkirwo na mwaka ũmwe ĩrĩ. Ah, karanja wa meki na macĩ. Rĩu nĩ maraigua cama wa tũthendi. Watũthendi. Mũndũ eka kabajeti gake ka mũciĩ rĩ, na arĩha nyũmba na eka atĩ maũndũ make rĩ, nĩ arona he kanyamũ karatigara. Na no mũnini nĩ youth, eh? Nĩ youth, nĩ Rĩu Gen Z. ndĩmetaga my brothers, rĩu me thutha wakwa. Niĩ rĩmwe nĩ ndĩmataraga, rĩngĩ no mage kũnjigua. No weta matare mbũgua, wa Silver Seed Properties, ũrĩa mangĩka mũndũ ũrandĩkirwo na nĩ arona he kanyamũ atigagia. Mũndũ ũrandĩkirwo na nĩ arona he kĩndũ atigagia, itho rĩake igana, ndauga ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria mũndũ wothe, bata nĩ oke. No menya kĩndũ kĩa mbere tugaga nĩ interest, nĩ oke agĩe interest ĩyo. Ngiri icio 10 ũtigagia mũhuko, kana icio 5 kamũguo ũtigagia mũhuko, ũkona ta hatarĩ ũndũ cingĩgwĩkĩra. We woka gwa Silver Seed, tũgũgũtwara thabarĩ, na ũngĩhũra thimũ ona ũigue mũndũ ũcio mũraria nake ndarahota kũruta rũthiomi rũu ũguo ndĩraruga ĩ, ona niĩ no ũrĩrĩrie mũndũ ũcio uma TV na uge ũrenda mũndũ ũcio uma TV. Nĩguo. Ũcio wĩtagwo Mbũgua. Na namba ya thimũ nĩ? 0711 082 223. Mũndũ amĩsave atĩa? Mũndũ amĩsave Silver Seed. Ĩyo ũngĩmĩhũra nĩ timu nene, ĩyo nĩyo call center itũ. Wamĩhũra nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Reke ngũrie. Ndĩmĩcokere rĩngĩ, he mũndũ ũrauga ndananyita. 0711 082 223. Reke ngũrie kĩũria itoragia andũ. Ĩ, njũria. No nĩ ndona he bata rĩu njũragia andũ. Ah, mũndũ angĩenda kũhana tawe Samuel Mbũgua wa Silver Seed Properties, ĩ ahane tawe, ũngĩmũtara eke atĩa? Nĩ gũkũringana nĩ kũhana tani atĩa. Akorwo wĩra ũcio ũraruta wa Silver Seed Properties aũrutage, ti akendie matu, endie kũngĩ. O kũrĩa arĩendia, bata nĩ wĩra ũcio. Na njĩra nguhĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ wanyu rĩ, ũbataraga mũndũ ũhana atĩa? Okay, that is very dynamic, no nĩ ngũgĩcokia. Wĩra ũyũ witũ ũbataraga mũndũ ũtaretigĩra, wĩ mathĩna maingĩ mũno, na wĩ mbara nyingĩ mũno, na wĩ maitho maingĩ mũno makoragwo magĩtũrora. Koguo wa mbere nĩ wambe weherie kĩ guoya. Wa kerĩ, bũrũri witũ wĩna andũ aingĩ ogĩ mũno, nĩ ũgĩte njũhĩga, koguo ũgĩtonyerera wĩra ĩ, mũndũ ke njuge wambagia kũregister kambuni o ta ĩrĩa ĩngĩ kwa registrar of the company, magagĩkũhetũkĩria na magagĩkũhe kĩ certificate. No ũkĩanjia kũruta wĩra ũyũ ĩ, mũndũ nĩ arenda akorwo e very careful, tondũ rĩmwe nĩ tũndiraga na mbia nyingĩ. Ũkĩruta mbia ciaku mũhuko ũthiĩ wambe ũgũre mũgũnda ĩ, ũcoke ũkore nĩ wenderio rĩera, ithe ndũrona ti hega. Koguo nĩ haranindi ũkorwo wĩ very careful na due diligence yaku. Nĩ harenda hakorwo wĩ team player. Ngiuga team player, nĩ ũkorwo we andũ arĩa ũrandĩka wĩra ĩ, nĩ ũratonyanwo nao, ti ũikare harĩa makũrutĩre wĩra, nĩ ũkorwo na mũraruta wĩra na kĩ mũraruta wĩra nao. Wa gatatũ nĩ ũkorwo wĩ mũndũ waragia ũhoro wa ma, ũkorwo wĩ truthful man. Okay, good. Rĩu rĩ, nĩ wahe anja. Ngwendaga kũmenya we wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Na njĩra nguhĩ. O We nĩ we rĩu ndamenya Nĩguo nĩkwendaga wĩ mũndũ ũkwendaga. wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩndamenya wĩ mũndũ ũtarĩ guoya. Nĩndamenya wĩ mũndũ waragia ma. Nĩndamenya wĩ mũndũ wĩtigĩrĩte mbia ciene. Ĩni. Ti Nĩ njũru mũno, citibatiĩ kũhutio. Ti woe mbia cia andũ atĩ maragũra mũgũnda ũgathondeka rĩu icio nĩcio. Ũkwamba gũteng'era wĩke kaũndũ kau kangĩ gaku nacio. Aca. Aca. Mbeca ya tĩri nĩ ya tĩri. Ĩ, mbeca ya tĩri nĩ ya tĩri, na mũno tugaga atĩrĩrĩ, ũtangĩrĩkia project ĩ hau hatirĩ kĩndũ gĩaku, tondũ ũngĩhĩtia wenyũre ũguo, he mwana ũgũthũkia na ndũkũhota gũkorwo ĩgĩka atĩa, ũgĩ sustain. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũkenagia mũno wa customers aku, wa andũ arĩa maroka wabici gwa Silver Seed Properties makĩũria mĩgũnda? Ta rĩu ona nĩ njũĩ thimũ nĩ irahũrwo na nĩ megũka. Ĩ, nĩ irahũrwo, na ngwenda kwa ndĩmaririkanie, he mũndũ ndĩrona nyandĩkĩra haha ndĩmaririkanie namba ndananyita wega. 0711 082 223, 0711 082 223. Gũgũcokeria kĩũria gĩaku, ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno ĩ wa customer aitũ ĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo trust, tondũ customer ũcio no ũke ũmwĩre o ngũcokia hau thutha hanini ũguo tugire ũhoro wa taito, ũmwĩre taito yake ĩ tũkũmĩona na thikũ cigana. Thikũ 90. Ĩyo nĩ mĩeri 3. Taito ĩyo yage gũkorwo ndiumĩte kana he ingĩ ta icio tũrauga cierende, no ngwĩre within 14 days Nĩguo. nĩ ngũkorwo ndakũrĩkĩria transfer, maũndũ manyitane hanini, ĩkorwo ndĩkĩte atĩa, ndiumĩte. Ndiumĩte, ĩĩ. No kwaria gwaku na customer na agakũhota gũkũnyita ĩ, kau nĩ kaũndũ kamwe kangenagia mũno, ũkona mũndũ ũcio nda ena trust nawe, na customer ũcio nĩ athiaga agagũtũmĩra mũndũ ũngĩ na agagũtũmĩra ũngĩ, ũkona nĩ rĩtwa rĩhetwo kĩ, rĩtĩkĩtio nĩ andũ. Nĩguo he mũndũ ũrenda tũcokere ndeto cia matu, nĩ ndona akĩnyandĩkĩra, "Please mwĩra Mbũgua wa Silver Seed anjokerere matu, menye tofauti ĩyo ya 180,000 na 220,000." Tofauti nĩ hũthũ mũno. Kuma harĩa ũguo twĩtaga junction ya Kivandini, Masinga bypass ĩ, mũgũnda ũyũ wa 280,000 ũyũ twĩna ofa ya tu twendie, ũgũkinya mbere ya mũgũnda ũrĩkũ? Ũrĩa ũngĩ wa 180,000. Ũyũ wa 220,000 wĩ hakuhĩ na bara gũkĩra ũrĩkũ? Ũrĩa wa 180,000. No distance ti nene, tondũ wĩrĩ mita 300, mita 300 ithe ti handũ ndũngĩnina ithe ndũrakĩririkana. Mita 300 nĩ ndagĩka 2. Nĩ ndagĩka 2, 3. Nĩ handũ ũrona mũico wa Nĩ handũ ũrona mũico wa, ona no warĩrie mũndũ e harĩa barabara. Rĩu koguo ũcio wĩ hakuhĩ na bara, na hau hena thitima, hena maĩ, ona he ũmwe witũ ũraka, mũndũ ũrĩa wagũrire e wa mbere nĩ araka. Ũngĩthiĩ hau nĩ ũgũkora hena nyũmba ya ihiga ĩrakwo hau. Nĩ kĩĩ kĩngĩ? Twĩ hakuhĩ na cukuru, ĩtagwo Msingini Primary, hena Msingini Secondary, hena Msingini Resort, na hena ona nĩ tũrakĩirwo mũkawa mwerũ bado ũretwo Travelers. Koguo no ngĩkiuga Kamau no akĩgũra na ndũrenda gũtinda ũgĩcoka na Nairobi ĩ. Nĩ ũgũkoma hau Nĩ ũgũkoma Travelers. hau na nĩ handũ hega. Aya. Ah, kũu kũngĩ, thimũ nĩ 07 11 082 223. No matu mwena indo No Silver Seed Properties. Thaa ici no matu twĩna mũgũnda. Ithuĩ tũtiendagia kĩndũ gĩtarĩ ho, na tondũ nĩndakwĩra he maũndũ mangĩ me riko tũraruga ĩ, tũgĩcoka wiki ĩrĩa ĩngĩ nĩngakorwo ngĩheana ũhoro. Na wabici wa njĩra, nĩ mũrĩ wabici he andũ mũndũ angĩmũkora? Ĩ, wabici twĩna igĩrĩ. Head office ĩ Thĩka, kũndũ twĩtaga Thika Bazaar, second floor, kana andũ arĩa me Thĩka ĩ tũmĩũĩ famous as Pizza Inn. Pizza Inn twĩ ĩmwe Thĩka. Ũngĩũka kũu second floor ĩ nĩ ũgũtũkora Silver Seed. Wabici ya kerĩ ĩ handũ hetagwo Bypass, Green Spot Tower, third floor, nĩ ũgũtũkora. Na he kaũndũ ndariganĩrwo. Gweta. Nĩ tũkoragwo na site visit every Wednesday na every Saturday, na citũ tũtirĩhagĩra. No ti kuga ũngĩkorwo thikũ icio cierĩ wĩ mũnyitanu ĩ ndũkahũre thimũ ĩke atĩa. Ũtwarwo. Ĩ, ũtwarwo. Mũndũ angĩenda gwĩtwara, ikiuga reke thiĩ ndeika ndĩyonere? Mũndũ angĩenda gwĩtwara ĩ, tugaga atĩrĩrĩ, no uge nĩ ũkwenda gwĩtwara, no tondũ ndũrĩ na kĩndũ ta mabu na no menya ti andũ aingĩ tũngĩhota kũminterpret kũringana na ground ĩrĩa hana, no uge tugaga matũmagĩra own means, na tũmaheaga mũndũ kuma wabici akamũtwara, bata nake nĩ mũndũ witũ acoke kĩ e mũgima. Ngũrie Mbũgua rĩ, mwaro warora hihi ona arĩa angĩ mũkĩruta wĩra to mũkĩrĩ aingĩ? Ĩĩ, tũrĩ aingĩ. Ah, nĩ njũĩ nĩ mwaranagĩria, mũtirĩ ũthũ. Mũkĩaria na arĩa angĩ maruta wĩra ũyũ rĩ, kana we mwenyewe ũkĩaria na andũ a kũrĩa rĩ, mũrona matu atĩa mĩaka ĩroka? Tondu matu matu ĩno nĩ gweti matu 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 mĩaka ĩroka matu mũrona gwakwa kũhana atĩa? Tũngĩrora kuma na Nairobi haha tũrĩ, tũngĩtua gũcoka mwena wa Nathĩka ĩ, tũkũhĩtũka taũni igĩrĩ nene. Ya mbere tũtiakiuma Nairobi, ya kerĩ nĩ Ruiru, ya gatatũ nĩ kũ? Nĩ Thĩka. Haya, ũngĩrora tũgĩthiĩ mwena wa Garissa na nĩwona Eastern nĩ ĩrakũra mũno. Tũtirĩ taũni ĩngĩ, okay, hakĩrĩ na tũkambĩ twĩ gatagatĩ-inĩ, but the other biggest town nĩ kĩ? Nĩ Matu. Ta rĩu andũ marika maingĩ, andũ arĩa marakũra thaa ici ĩ, na mũndũ ũhotete kũnyita kĩndũ gĩake ĩ, mĩciĩ gwitũ tũtiraiganĩra na kũndũ ta Thĩka ĩ, nĩ wakĩigua mbura tũtaragweta ũhoro wa mirioni mirioni na 200,000, na ti andũ othe marahota gũkinya mbei ĩrĩkũ? Mbei ĩyo. Haya, ona he ũndũ ũngĩ, nginya kũndũ ta Sagana kũrĩa tũrendia 350,000 na 500, ti andũ aingĩ marahota gũkinya kĩ? Gũkinya mbei gũkinya ĩyo. Mbei ĩyo. Koguo ĩ, Matu nĩ ikinyĩte handũ andũ makamĩ appreciate. Wa mbere gũka Nairobi, he no ume Matu ũke Nairobi. Matu nĩ kwanjĩtie kũgĩa kĩndũ twĩtaga industrialization. Koguo ingiuga ũmũthĩ nĩ ngũiga kambuni yakwa ya mĩtu kana o kambuni ya gũthondeka mĩgate, ndingĩhota gũkomboraga nĩ ũndũ wa rent gũkorwo igũrũ. No hote gũthiĩ Matu ndenyitĩra kamũgũnda gakwa na njake kĩganda gĩakwa kũ Kũu. Na tondũ bara road network nĩ njega ĩ, nona ndũkũremwo nĩ kũruta product ciaku. Koguo ngĩmĩrora kahinda ga gũka mĩaka 5 ĩ, it will be one of the biggest things. Koguo population ya kuona no ĩrongerereka. Nĩ yongererekete, ona ngwĩciria harĩa tũrorete ĩ hakuhĩ gũtuĩka cosmopolitan. Kũndũ kũrĩa kwĩna kabira ciothe, gũtarĩ atĩ na kabira ĩmwe. Ũguo kũgũra kũu ti gũte. Kũgũra kũu ti gũte, you can never go wrong. Ta rĩu he nyamũ ndĩrona ira tũkĩanjia wĩra twendagia cia icio nginya 65,000, na nona thaa ici tũrorete 300,000. Na menye rĩu angĩkorwo gĩkĩhutĩtie bara, tũngĩraria ũhoro wa 350 na mana, nĩ njũĩ nĩ ũraciona online. Koguo ĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa mũndũ gwĩka atĩa? Kũigithia. Rĩu ngũrie Mbũgua, nĩ mũrĩkanĩtie na mwene mũgũnda hacwa Matha Taito? Ĩ, maũndũ mau nĩ tũrĩkanĩtie, transfer cigacainwo. Customer angĩenda gũka wabici none transfer ĩyo ĩ wabici gwitũ. Na tũtihithaga document imwe tondũ nĩ iheaga customer itũ kĩ? Confidence. Ĩ, tondũ kũrĩ andũ mahithaga. Ĩhĩ, ithuĩ tũtihithaga, nĩ tũkuonagia ĩno nĩyo transfer, nĩ acainĩte andĩkĩtwo ũũ, na angĩkorwo nĩ tũgarũrĩte ĩ, ĩ rĩtwa-inĩ rĩa kambuni ĩ, ndũgũkĩmĩona ĩrathoma rĩtwa rĩa kambuni. Aya, thengi, maririkanie namba cia thimũ rĩngĩ. Ndamaririkania namba 0711 082 223. Ndĩmĩcokere rĩngĩ, 0711 082 223. Namba ĩyo watũhũrĩra nĩ ũgũkorwo ũgĩtũnyita na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo. Ĩ, ngũrie ũndũ itarĩ itoĩ rĩ, ingĩũka ngũre broti ici cia Matu na Silver City Properties, bwana Mbũgua, nĩ tũgũthiĩ bũndi? Twĩkaga ũguo ĩ, nĩ tũmĩkaga, tũmĩtaga block transfer, tondũ maita maingĩ no nemwo nĩ gũkũnyita we nona ta rĩu twenderia andũ 100 kana mũgũnda wĩna broti 100 wĩna kĩrĩa, rĩu tũmĩkaga block transfer. Tũkamĩka, tũkarĩha special board, tũkamĩ transfer. O tondũ ti gũthiĩ na o mũndũ o broti o broti o broti o broti? Aca, aca, ĩyo ndĩngĩhotekeka. Ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩ wĩra mũingĩ na andũ angĩ. Ndirikanie mwĩroreri, andũ angĩ nĩ magũraga nginya matokĩte. Twĩna andũ me Qatar, kwĩna andũ me Rũraya, one na kwĩna andũ me kũrĩa kũngĩ. Nona rĩu ũgakorwo wĩ wĩra mũritũ. Mũndũ ũcio wĩ Qatar, mũndũ ũcio wĩ US, ta mũthuri ũgwĩtwo George Wainaina, na mũndũ ũgwĩtwo wa Ng'ondu, marĩ kũrĩa Washington. Me kũrĩa Washington. Mangĩgũra rĩ na mangĩretithia United Kingdom rĩ, egwĩtĩkia atĩa nĩ akũrĩha atĩ kĩa kĩu agũra nĩkĩo? Twĩkĩte ũguo ĩ, nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga system, na system itũ nĩ system ĩthondeketwo in a way that kĩa kĩu kĩngĩricavwo ona na ciringi 1000 kana 2000, ĩyo tugire nĩ tũheanagĩra offer letter ya kweterera thikũ cigana ũna mũndũ akorwo ĩbanga, system-inĩ gĩtingĩonekana. Na rĩthiti citũ cia payment ciothe, they are system generated. Koguo ĩ, ti rĩthiti atĩ tũgũkwandĩkĩra na guoko atĩ nĩ wagũra kĩ. Yothe registration yanjagia system-inĩ, marĩtwa, ID number ĩgoka. Koguo ona agreement ĩprintagwo no system, koguo gũtirĩ hĩndĩ agreement ĩngiuma hatarĩ na kĩ? Hatarĩ na payment. Ningĩ mũndũ ũcio ĩ, nĩ tũmwĩraga atĩrĩrĩ, no amenya nĩ maremirwo nĩ gwĩtĩkia andũ arĩa me gũkũ, nĩ magũraga tĩitũ ciuma ĩ gwĩ kambuni ta DHL. Tũcinyitaga, tũgekĩra mbahaca, tũgeka atĩa? Mũgatũma. Tũkamacipĩra. Nĩguo. Na angĩ makauga mangĩgoka ĩ na mageka atĩa? Ĩĩ. Nĩ magacioya wabici. Ĩĩ. Ndakũria ũguo tondũ amwe me rũraya mananjĩra manatũma mbeca gũkũ makĩrwo nyũmba, agatũmagĩrwo mbica cia nyũmba yene, akerwo tũthiĩte mũno, tũthiĩte mũno, tũgwakĩire ĩ, rĩu twĩ ngoroba ya gatatũ, Nĩ ya kũrĩkia kana ya tũrarĩkia. Ĩĩ. No atũmagĩrwo mbica ciene, agĩcoka gũka gũkũ ona kĩ. Gũtirĩ kĩndũ. Rĩu naho rĩu hau rĩu thĩna nĩ andũ arĩa maretĩkia no ta ithuĩ twĩ ta kambuni ĩ no nona akaunti ĩrĩa ngũkũnengera mbia kamũira cithiĩte nĩ confirmaga rĩtwa watũma kũ Silver Seed Properties. Ĩyo nĩ akaunti yanyu ĩthomaga ũguo, ĩthomaga ũguo, koguo mbia ĩyo ũguo yamĩtũma ĩ na gũtirĩ kĩndũ tũgakũnengera ĩ, nĩ ũkahota, nĩ ũkagĩa na njĩra ya gũtũria atĩrĩrĩ, nĩ ndekĩrire mbia ici na gũtirĩ kĩndũ ndekire atĩa ndonire. Thengiũ. Rĩu ngwenda uge ũhoro, bwana Mbũngũ, angĩkorwo hena ũndũ itanakũria na ũkĩre mwĩroreri, angĩkorwo hena ũndũ ũkwenda gũcokera, twĩna ndagĩka ta ĩmwe ũguo ya gwĩka wĩra ũcio. Ĩĩ, wa mbere ngwamba kũririkania mwĩroreri mweri 28 twĩna kĩndũ twĩtaga mega site visit. Ũmũthĩ nĩ Friday, rũciũ twĩna site visit, nĩ ngakorwo kuo onawe kamũgũ ngĩona kahinda ĩ. Ndigwĩciria no tũremwo nĩ gũgweterera waumĩra studio. No ũke tũthiĩ. Tũthiĩ na ndũgatigwo. Ofa nĩ ya kũhinga na nĩndĩramenya rũciũ nĩtũgakorwo na andũ. Ona ngwĩciria hwainĩ ngakũhũrĩra thimũ gũkwĩra atĩa nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Kaũndũ kau kangĩ njĩre mwĩroreri, ciringi ĩyo yaku nini wĩnayo ndũkamĩire, ũka gwa Silver Seed, twĩna solution yaku yothe, nĩ tũkũhota gũkũbangĩra kana gũgũteithia ũrĩa ũngĩakwaya kĩndũ kana mũgũnda ũcio. Kĩrĩa ũranindi gwĩka nĩ ũhũre thimũ itũ 0711 082 223 na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Asante, thengiũ mũno. Ũcio nĩ Samuel Mbũgua, director kambuni ya Silver City Properties. Ũcio uma ũmemerekia mũrĩhĩre. Rĩu reke njoe ngari ciĩtagwo Murang'a Shuttle thio kaunti ya Murang'a, tũkorwo na gavana Irũngũ Kang'ata tũkĩaria cia kaunti ya Murang'a, cia kĩrĩma ona cia bũrũri, amu ti ta gũkũ kumagwo.